AKENYA nĩ mathingatĩtwo kũhanda mĩtĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere kuura guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 kũringana na rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri William RUTO nĩguo gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ kĩoneki gĩa president kĩa mĩtĩ bilioni 15 within mĩaka 10 nĩ twatuĩka part and parcel yakĩo. Riu nĩ kĩoneki gĩa president witũ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa Champions of Change Garuya Junior. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩkũriũnga guothe bũrũri-inĩ na kũhanda mĩtĩ makĩria ceceni-inĩ cia mũingĩ ta mathukuru, makanitha na ceceni cia borithi. Mĩtĩ ĩno tũrahanda macukuru mothe, tũrahanda mathibitarĩ, tũrahanda kũndũ gũgwĩtwo borithi, tũrahanda mĩgũnda ya thirikari ĩrĩa ĩna kĩharo gũtigĩrĩra atĩ mĩtĩ ĩyo nĩ yahe itũra rĩu weather. Oho mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo kwambĩrĩria biacara cia kwendia mbegũ cia mĩtĩ nĩguo kwĩmathĩra ũboco rĩrĩ kambĩni irathiĩ na mbere. Na nĩ tũra welcome ona anake acio aitũ makoretwo me ũnyui-inĩ wa njohi. Let them come together with us. Tũnyitane hamwe nĩgetha tũkinyanĩrie kĩoneki gĩkĩ, matuĩke busy, mone kĩndũ kĩao o mũthenya na ũrĩa ũngĩ na njĩra ya kũhanda seedlings. Rũhonge rwa Dedan Kimathi Foundation rũheanĩte mĩtĩ 1,100 na iria ihandĩtwo mwena wa Gachie kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrĩa mathing'ĩrĩirie mĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩkĩramatwo. Kũngĩ na kuahunjia rungu rwa sauti mashinani pastors nĩ mambĩtie kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ kũrĩa mahandĩte mĩtĩ makĩria ma 1,000 mwena wa Kamulu matongoretio nĩ Bishop Josephat Njoroge na kũrĩa mathingatĩte AKENYA gũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria gũcokereria mĩtitũ nginyagia gĩcunjĩ kĩa 30%. Gwĩkwo gwa kũhanda mĩtĩ area nĩ nyingĩ biũ twĩ nacio iria itarĩ na mĩtĩ na nĩcio tũrathiĩ tũkĩ-identifyaga na tũgathiĩ tũkĩhandaga mĩtĩ. Irabidi wenyewe tuka contribute nigetha anake acio magatuhe mĩtĩ na bei nini mũno. Na nĩ tũrakinya rĩu ningĩ ta hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na riũa twarĩkia kuma kũndũ o sauti mashinani tukamenya ũrĩa tũgwĩka, tukamobilize andũ na tukamahe maĩ, tukamenya kũruta maĩ kuna riũa nigetha mĩtĩ ĩyo ndĩgatuĩke ya kũma. Oho atongoria a makanitha magathingata thayũ kuona mĩrũrũngano ĩratabanagio nĩ ihatĩrĩirie ũthii wa na mbere wa bũrũri. Arĩa mataranaga ũtukũ na mũthenya magĩtwara amani handũ hothe thĩinĩ wa Kenya, especially sauti mashinani. Wa andũ wa kerĩ ũguo tũkorwo tũgĩthiũrũrũka counties na thayũ na mĩtĩ na kũheana irio rĩ, tũrutaga mĩhuko-inĩ itũ tũrenda thayũ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.